Ithenya rĩrĩa rĩrĩ ho gatagatĩ ka ũtemi na ũhandi wa mĩtĩ rĩkoretwo rĩkĩgerio gũkunderio nĩ honge itiganĩte kũhĩtũkĩra kambĩini cia ũhandi wa mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kauntĩ-inĩ ya Laikipia, maobithaa a mũtitũ gũkũ marageria kũringithania rĩera rĩa gĩcigo gĩkĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩkũra na njĩra njega ĩkĩrĩkana gũbataraga mĩtĩ ĩngĩhota gwĩtiria riũa. Tumekuja hapa kuanzisha hii center ya KEFRI na ni center ambayo itakuwa ikihusika na mambo ya utafiti wa mambo ya msitu, especially mahali hii ya Rumuruti. Ukiangalia Rumuruti ni mahali inakuwa county headquarter inakuja hapa, lakini ukiangalia ni mahali miti si mingi hivyo. Na sisi kama serikali ya kaunti tungeshukuru sana wizara husika na taasisi ya KEFRI kwa sababu ya kuendelea kuwa katika hii center ya Rumuruti ambayo ni ile sehemu moja ambayo imekuwa katika upungufu wa misitu. Ni vizuri kuwa na kikao hapa. Mĩhang'o ya kwamba mũthingi wa ceceni ĩno ya rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria wa mĩtitũ, mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Laikipia John Mwaniki akiuga mĩtĩ ĩrĩa ĩratanywo kũhandwo nĩ ĩgateithĩrĩria aikari matukũ megũka na makĩria arĩa mangĩtanya kuonjorithia. Hii mradi iko na nafasi ya ajira kwa vijana wetu na akina mama na vikundi mbalimbali, kwa sababu ya ile nursery wanatengeneza pia inaweza wapatia mapato. Kuna ile maneno tunaleta KEFRI, tunaongea mambo ya commercial forestry, kwamba ukipanda miti pia hiyo miti ikusaidie uweke pesa kwa mifuko. Kwa hivyo tunauliza vijana wetu wajiunge kwa vikundi, tutawasaidia tuwafunze mambo ya kupanda miti. Mbegũ ikinyanĩirie ikĩro cia mĩtĩ nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, matanya arĩ kũhe kaunti ĩno ũthiũ mwerũ ũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩgũnda ĩrĩ na mĩtĩ, kuona nĩ gĩcigo kĩrĩ na ũmũ. Ceceni ĩno ya ũthuthuria ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 24 ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.